Na twaikiuga nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũcagũra mĩtambo mĩhũrani ya Kameme TV ũmũthĩ tũkorwo twĩkĩrongoreria ũhoro wĩgiĩ SACCOs na nĩ hahagĩrĩru mũndũ gũkorwo agĩkĩigithĩria mbeca ciake na gũtarĩria maingĩ megiĩ ndeto ĩyo thĩinĩ wa studio citũ tũgĩkĩrĩ na Mary Mungai nĩ commissioner thĩinĩ wa cooperatives gũkũ bũrũri-inĩ na tũkũnyita ũgeni mũno makĩria gũkũ gwa Kameme TV na tuge nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria hamwe na ithuĩ. Ni thank you muno ni kuhe ihinda riri noguo igajitagwo Mary Mungai ni commissioner wa cooperative development in Kenya. Ngoragwo ndi under Honorable Munya uria niwe cabinet secretary wa Ministry of Industry, Trade and Cooperatives. Koguo ni ithuĩ tuhetwo wĩra ũyũ wa gũteithia kurora na ku make sure ati cooperative in Kenya ni rakura na guteithĩrĩria arĩmi na andũ a biashara na aruti a wĩra gũkorwo magĩũka hamwe nigetha makuranie me hamwe nĩyo nĩguo muoroto wa cooperatives. Nĩ thengiũ mũno nĩ gũtũnyita ũgeni na hihi tũtanaingĩra thĩinĩ wa kĩũria gitũ kũrĩ mũndũ tarĩngĩ wĩ kũrĩa ũguo mũceroria cooperatives ici nĩ kuga atĩa no korwo tũtathaũrĩra nĩgetha tũkĩambĩrĩria ndereti mũndũ agĩkorwo agĩkĩmenya nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere. Nĩ thengiũ mũno tondũ kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno na nĩ tugaga cooperatives they understandĩtwo nĩ andũ aingĩ. No mũthĩ nĩ ngwenda gũtarĩria hanini njuge atĩ cooperatives rĩrĩa waigua kiugo cooperatives nĩ kuga nĩ andũ mokĩte hamwe makauga harĩ ũndũ mũna tũrenda kũhingia nigetha ũtũteithie socially na economically twĩ hamwe tondũ niĩ ndĩ nyiki ndingĩhota kũruta ũndũ ũcio na hote kũũgacĩria. Koguo cooperative ĩkoragwo ĩkiuga andũ moke hamwe na makiria muno tugaga andũ minimum ya andũ 10 ndũngĩambĩrĩria cooperative ina andũ less than 10 moke hamwe munyitane muge nĩ atĩa mũrenda gwĩka mwatuonia nĩkĩ mũrenda gwĩka rĩ tumũtware through some form of training nigetha tũhote kumwĩra cooperative nĩ business model no ndĩhana any other business model. Nĩkĩ tondũ cooperative ĩkoragwo underpinned na principles tugaga principles mũgwanja na ici principles ti cia Kenya ni cia thĩ yothe tondũ cooperative is a bigger movement. Na principle ya mbere nĩ kuga atĩ mũmemba woka thĩinĩ wa kĩama kĩu ũroka tondũ nĩ wĩyendeire no ũtonye tondũ nĩ wenda na wakinya hĩndĩ ya kuga nĩ waigania ũhoro ũcio wa business model ĩyo mũreka mwĩ hamwe rĩ wĩke atĩa ume. So it's free entry and free exit. Ũcio nĩ wa mbere. Wĩ kũingĩra kĩama-inĩ kĩu rĩ wĩ mũmemba no mũhaka ũnyitĩrĩre mawatho ma that cooperative organization tondũ nĩ koragwo na mawatho na nĩgũka njuge nĩ atĩ mawatho macio mahana. Koguo tũraiga no mũhaka angĩkorwo nĩ tuge nĩ kĩama gĩa kũruta mbeca ĩyo nĩyo tuga economic participation no mũhaka o mweri kana rĩrĩa mũiguanĩte ũrutage kĩgĩna kana kwendia through that cooperative nĩ tuge nĩ ya iria economic participation no mũhaka ũkorwo wĩho. Nĩ tugaga ningĩ the other main principle nĩ atĩ it's a democratic mwaingĩra mwĩ hamwe na mwĩna watho na uhuru wa gũthura arĩa mamũrũgamĩrĩire wa kuga kĩama gĩkĩ gitũ rĩ gĩgwĩka 1 2 3 tũiguane na tũcaine na tũcaicanĩre. So it is democratic na no mũhaka that is one of the underpinning things turona itagũthiĩ wega. Wa gatatũ nĩ atĩ no mũhaka mũthomage no mũhaka mũrutwo maũndũ marĩa maracenjia nigetha mũkorwo mwĩ empowered tondũ tukiuga mũroka hau nĩ ũndũ wa socio economic development rĩ to inyuĩ tu haha mũreka nĩ mũrateithia kinya bũrũri gũkũra na koguo no mũhaka mũmenye ũrĩa bũrũri ũreka atĩa ũrathiĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tugaga cooperative no mũhaka ĩnyitane na cooperatives iria ingĩ cooperation among cooperatives. Cooperation among cooperatives it is very critical. Ũrĩa ũngĩ nĩ tugaga atĩrĩrĩ environmental sustainability we must think about the community we are living in. Koguo there is concern for the community. Koguo mawatho macio 7 principles tugaga nĩ cia bata mũno and that makes the model very different from any other. Cooperative no to register very different types of cooperative. Ya mbere nĩ ĩrĩa yambĩrĩirie Kenya rĩ nĩ agricultural marketing
athungu moka makiona atiri niturakuria indo iria turakuria mbembe na iria ingi tutihota gwika atia kwendia individually nigetha tuhote gutwara murimo reke itweke atia to form an agricultural cooperative magiuka me hamwe koguo yambiriirie 1809 ni kurite in over 100 years riu ri moka hamwe. I mean that is the concept ni yambiriirie ithuĩ tuoka rĩ wĩyathi woka rĩ thirikari ĩkĩona no mwaka cooperatives ciĩke atia citeithanie na tũkĩambĩrĩria kũgũra mĩgũnda na tũkĩambĩrĩria gũkorwo na agricultural marketing. Koguo kĩhumo kĩa marketing kĩa agricultural marketing I mean Kenya rĩ twarĩ na land buying cooperatives na agricultural marketing cooperatives. That was the fundamental. Na nĩ tũĩ in the 60s ũrĩa agricultural marketing cooperatives ciekire. Koguo ucio ni muhano wake muhano umwe wa cooperative agricultural marketing land buying cooperatives twina housing cooperatives nacio ciukaga hamwe nigetha aria moka hamwe mahote gwaka nyumba ciao nike ngwire cooperative ni urute mbeca ciaku ni save mwiki undu uria murenda gwika atia housing cooperative moka makaiga mbeca hamwe nigetha mahote gwakira nyumba meyakire nyumba at low costs. That is the principle. Nĩ tũrĩ na iria tũĩ mũno ciĩtagwo savings and credit cooperative. Koguo savings and credit cooperative rĩ nĩ ĩmwe ya cooperative. Cooperative is bigger. Koguo SACCOs, when we say SACCOs, I want to be very clear. It is one segment or one type of a cooperative. Tondũ andũ aingĩ meciragia SACCO na cooperative nĩ synonymous. You understand? Yeah. But it's one type. So we have many. Na deda kuga in Kenya, we have over 23 registered cooperative societies. Isho 23,000 registered cooperatives re. Nyodo oria SACCO, savings and credit, chikoreto shigika maundu manene na mamagegania todo financial access is key to Kenyans re, or to any business activity re. Chikoreto igikura na njira nene muno. So out of the 23, over 12,600 are SACCOs. Na nikio we gutuma andu othe hindi ciothe mareciria SACCO na cooperative niki ni undu umwe. Koguo uguo niguo ngwendaga kuga ati SACCOs it is a segment of the cooperative. Yes. Na ndaigua witindo gicokera horo wigie SACCO na nĩnjũĩ nĩguo ũndũ ũgĩkoretwo gĩkĩhiũhia ngwatĩro gatagatĩ ka mũingĩ wa bũrũri na hindi gĩkĩũĩ tondũ a Kenya aingĩ nĩwonaga mũno makĩingĩrania na mũndũ megie kũigithia gũkorwo magĩsave kĩrĩa kĩnini magĩkĩona. Mũkenya wikarĩte harĩa ũguo nja angĩtua kũrora SACCO nĩ mũndũ marĩkũ gĩgĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrora nĩgetha agĩkĩona SACCO ĩno nĩ SACCO ĩkĩrĩ na rũciũ rwayo. Hihi nĩ mũndũ marĩkũ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrora ũtanathiĩ kũigithia mbeca ciaku? Undu wa mbere na niguo munene wa cooperative tugaga andu moyaine ati andu mekete atia moyaine moke hamwe tondu trust issues are critical. We have values. Those values are critical. Tondu ria wanjoya na woya mundu wi Mombatha ri no anga wi mundu ucio wa Mombatha aca koguo tugaga tuoyane turia andu aria tuoyaine na gitumi gia kuga tuoye andu aria tuoyaine ri ina cooperative ri nitwoka nitwaiga mbeca na mawatho ngirora maria twaiga mbeca ni ati tukuiga hihi kuri maigaga mieri 6 kuri maigaga mwaka umwe muige nigetha mucoke mwambirie gwika atia gukombanira mwati gukombanira ri mundu wa cooperative wa SACCO ri ndarege taitu augaga Kamau tondu ni njui Kamau na Kamau ni anjui Jerry na Jerry ni anjui ni makundugamirira maria irakwa ati ningahota kuriha mbeca icio. Koguo tugaga horo wa guaranteeing one another. Iyo ni model na kinya ni murona kinya ni yoetwo ni kinya kubangi because it's a perfect model na ni huthagia financial access. Koguo kinya bengi ni irahuthira some of the principles cia cooperative. Koguo ukorwo mwi hamwe na muyaine it is fundamental to a cooperative. Tudikoragwo on trust issues. Rucio ri ni mukwenda kiama kiu gikorwo kiho ni twathurirwo mundu tutoi niwe chairman uratutongoria kiama kiu ri no gikorwo gikiga koguo ndenda kuga ni atiriri SACCO ziria muingira SACCO na SACCO ni undu muhuthu muno ni murehe mbeca cianyu metha-ini muige muge mbeca ici ri tondu ni tuyaine na ni twi mathina maitu ri tutigukambanira at 30% per month or per year
tugukombanira hi 12%, 10% or 15%, tondu ni hindi twambiriria ni getha kuone mbeca cia gutkate cia gutuigana tukombanagire ithuothe. Na hihi ni tukaiga hihi thutha wa miaka 3 ri ni tuka reduce interest yo yoke 10%, na kwene ma reduce te kinya 8%, tondu mbeca ni cikingihire na iria irakombo ti nyingi. Koguo tuka build capital itu na tukauga atiriri mukaiguana, tondu ni twihana interest iko accrue in the first year ri interest yo handu hatugayane ri tumicokie haria ni getha kigina gitu kiingihe, ni getha twenda gukomba ona milioni ri twote gukorwo twireka atia turakomba. Koguo ni kiama gia gutwarana no tongo ucio ni wanyu, koguo no mwa reinvest no wanyu. Koguo kiu ni kindu kia mbere tugaga cooperative nerutaga wira genuine. Na ndenda kwira athikiriria hari undu mwe ndiraigua ukaigua ati the more you save the more chances you stand to win. Ugikaigua uguo menya hau hatire no theri tondu yo ti principle ya sako ni urute wira wa ma ni guthithina ti cia kugetha uguo. Koguo ngikaigua he sako irakwirira maundu onawe wathikiriria ukaigua ai ni mareke ngerie, noguo nikio gitumaga meke tondu ithui ni twatuikire very greedy, especially ithui ati twaigua he handu ndingiona mbeca cia narua ri ngeka atia ngateng'era ni aigana mahite ni undu uguo. Koguo nikio ndiraiga atiriri no wega no ujoin sako hihi tari ha area-ini yaku. No, what we require most is build your local community. Iyo niyo tugaga cooperative yagirire. No mukure no mugikura ni murathi mugikuraga na mubango hihi mwi gacagi gaka rucio ni muku extend muthie gacagi gaka kangi mwaigua muraga gacagi kau tonda cio ni mamenyanite, koguo murahuthira uhoro wa trust issues among members. Ni tukiuge hihi gutire sako gwaku na ni urenda sako, he maundu mamwe agirwo ni kurora tondu tugaga any cooperative, and sako is one of the cooperatives, o mwaka no mwaka gukorwo na nyamu twitaga annual general meeting. In that annual general meeting andu magathomero mathabu makero niguo mathabu manyu mahana na mwigathomero mathabu macio ri, let me just backtrack, no mahaka mathabu macio makoroma twaritwo through the county to the national government accounts icio ikaregistwo. Koguo murathomero mathabu maroretwo niki ni auditors aria magirire tondu tithe twikaga audits cikagwo na kuu, no guku magoka maga certify that the standards are being adhered to. Magomuthomera mathabu mamuthomera mathabu ri ninyu mukuigua na mbeca magai maria meho muragayana atia, ninyu mugucoka tondu ni njugire ni democratic, ninyu muguthurana muthure andu, ninyu muku appoint auditors, ninyu mu appointaga vengi. Na ha ndenda gucokera hindi ciothe igukaingira cooperative angikorwo he mbeca murero utware account ina ritwa ria cooperative. Kuri aingi muno turona magitwara accounts-ini cia andu individual, icio ni mbeca irora. No muhaka wari ha bengi umenye nyamu yo ina details cia cooperative society na ni bengi ira mweki atia mwathurire. Koguo please andu mamenyerere. Ni kuonania uguo akorwo kigweta angikorwo ni ndeta no ngari ndesa gutikorwo na micemania gutire mathabu tuthomagirwo hau ni kuonania nima hatiri no theri. Angikorwo mutirathurana angikorwo ni ukuigua cooperative ni iragwetanio na miri, cooperative ikire itu ti ya mundu mwe ni itu. Ungikaigua tundu ta tuuri ndakwira uigue he nyamu irero itare wageria kurora ni business irikuo ni getha tuone mbeca icio ati ni tukuona interest, I mean thutha wa mwaka ni tukuheo interest na dividend ya 20%, ukambira kuria ini wira uriku ucio urarutwo urarehe mbeca ta icio. Please turioge ninge ndauga ati angikorwo ni uguthii ujoin cooperative itari within your area, do due diligence. Thie mutambo-ini wa ministry iria cicoketie mabuku mao ri ni tucikaga website-ini
sasira taguo ni mekiraga koguo ni important weke due diligence utige guthie na ruhuho mbeca ciaku urutire wira munene muno reke itige kura. Tumureke uhoro uyu wigi sako kuri mawatho sako yagiro no gukorwo ikihingia mbere ya andu makorwo magioka kuigithia thini wa sako iyo ni mawatho mariku magiro no gukorwo makihingia? No muhaka sako ikorwo registered, no muhaka sako ikorwo ina bylaws ciao, no muhaka sako ikorwo nituge ne twandikithio muthi andu 10 ni moka ni maandikithia sako eyo ri no muhaka within the first month of registration AGM. Sako eyo no muhaka ikorwo na physical office. Sako eyo no muhaka ikorwo ikionania registration, ikionania legality yayo. Sako eyo no muhaka ikorwo igikuhe services iria ciagirire. Sako eyo no muhaka ikorwo na wabere please ati wathi wi mumemba uheo namba ti kwandikwa merejeri number 1 number 2 society number tondu ni ku differentiate from anybody else. Besha ciothe waiga no muhaka uheo ki ribiti nigetha ni ona ni obicine ikiheaga nigetha na ukorwo ina okay wina information yaku. Sako eyo no muhaka ikorwo ikiwasiliana na county offices tondu nicio ci supervisor cooperatives nigetha magakorwo makiroro maundu mao. Haha niho thina urokira tondu rimwe ni turona SACCOs igika maundu matagirire tondu both national and county itiri na andu aruti a wira kuigana, koguo hi supervision ire yagirwo ni gukorwo igiko muno direko. Koguo he tundu na mugiona hena kaundu karahitana ri tugire nyamu ino ni yanyu kiama kiu ni kianyu nyu ni nyu andu a mbere gwitana kwira chairman eta mucamanio nigetha twike atia turore maundu he maundu tarona magithie we na mugira chairman na committee ni tuge yage kuoya ini action watho ni witikiritie mwandike muri andu 3/4 or 2/3 mwandike mwitie mucamanio nigetha muone maundu manyure mara kungirema andikirai thirikari especially through the county. Acio ni first point of defense moke mamutatwire tondu maundu mamwe tuikaraga uguo tukona ni kurahitana gutindu tureka ithie andu mokaga county cia twira nigetha tuke twike atia to backstop but supervision, daily supervision is at the county. Kuri andu mari thiini wa SACCO na hanjitikiria ngoro ngiheana muhiano na SACCO ica ikuhi koretwo igithiururukia andu ugakora ati thirikari ni auga ni ya matunya marwa magukorwo magitwarithia na mbere mihango yao ya uruti wa wira. Hi niki gitwaragiriria ndeto ino niki gitumaga SACCO igwe ni atunya marwa ma kuruta wira na kuri na memba thiini wa SACCO iyo hi ni undu uriko korwo githie na mbere? Ni gwenda hi kwamba gucoka thutha hanini he watho wiho na we bylaws ini ni tuge mumemba ndugire ni utonye na umirire ukwenda he mbeca ciagirwo ni gucokerio na he mbeca itagirwo ni gwika atia gucokerio. He ira twitaga registration fee ni tuge he ni 1,000 ni igana depending on the SACCO. Icio ni cia he iria twitaga shares kuri society cietagia 10,000 kuri cietagia 50,000 uguo na igwa he registration icio ni ciorira. Shares ri most of the society especially SACCOs they should range between 10,000 going up. Eyo share ri ni kuga ni iratumaka ka society gakageke atia gathi na mbere tu ithuothe tungithie twetie shares society ni aharaga na shares icio ri tugaga they are transferable. Kwa giko ni driver ri no jethe mundu ungi urenda ku join SACCO iriku ino ucio ri no kunjokeria mbeca ici na he mutaratara turathondeka ndigutinda ngithii no riu cia no anyita. It is only transferable, it is not refundable, but it's transferable to from one member to another. No ni tuge riu ni SACCO turadire nayo he mbeca ira tuigaga deposits nigetha njo hote kuoya ki runi ria tuga twaiga waiga 10 whatever 10,000 iyo kuoya 3 times or 4 times depending on the SACCO. Icio ri ukienda kumari no wandike marua wandikire chairman wa mwandikira ri kuringana na watho wa witu in 2 months
after 60 days nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũcokerio kĩ mbeca icio. Koguo ũcio nĩ watho. No gwĩ society hihi andũ makona rĩu gũtirathiĩ we, so there is a flight. Ena mũtionagwo na bengi andũ nĩ moraga kũngĩgĩa na gathĩna. Rĩu mũngĩoka inyuothe nĩ mũrenda gũcokerio deposit rĩ, gũtingĩhotekeka. Ĩ tondũ hihi kũrĩ andũ marenda gũthiĩ na mbere. So hĩndĩ ĩyo nĩ twĩraga management committee moke twarie twĩke atĩa matũhe schedule, tondũ mbeca cia mũndũ no mũhaka macokerio. Ĩ tondũ ciahota gũkorwo ciĩ rũni-inĩ, na hihi we nĩ warĩkia rũni, no andũ arĩa ũragarantĩte rĩ matiĩkĩte atĩa, matirĩkĩte. So those are technicalities you must ensure. Rĩu tukaiga atĩrĩrĩ, no mũtũhe management, no tũhe mũbango wa ũrĩa makũribandi mbeca beyond. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩyo tũngĩtĩkĩria beyond 60 days. Nĩ wanyita refund, nĩ wanyita refund beyond 60 days. Nĩ rĩrĩa kwagĩa na kind of a capital flight, hĩndĩ ĩyo nĩ twĩraga management committee, tondũ thĩna nĩ wanyu, mũtinahota gũtwarithia kĩama wega. No andũ aya no mũhaka macokerio mbe, no tondũ hakĩrĩ arĩa marĩ o kuo rĩ, nĩ tũkwenda tuone mũbango wanyu enforceable. Koguo rĩu hau noho hangĩkorwo hena thĩna. Koguo hĩndĩ ciothe tũngĩkona refunds nĩ ciambĩrĩria kũingĩha rĩ, nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa kuga ona operations cia sacco itirathiĩ wega. Rĩu nĩ ũndũ ũmwe tũroraga. That is critical. Na hĩndĩ ĩyo nĩ twĩraga mũmemba andĩkĩra after 60 days, rĩu ningĩ athiĩ through the county, nĩgetha tũhote kũmenya, tondũ no ĩtũteithagia na kũmenya andũ arĩa matarathiĩ wega kana services itira offer wega. Although tugaga ũcio nĩ thĩna wa mũmemba, ona memba ũcio arathiĩ rĩ, those signs citiukaga overnight, they are there, but then they become critical. Na nĩkĩo tuonaga ũguo. Sacco itunyagwo marũa na njĩra nyingĩ mũno. Wa mbere ũrĩa mũhũthũ nĩ atĩ nĩ tugire you must be more than 10 members. Member mangĩthiĩ mambĩrĩrie gũtuĩka below 10 rĩ, that's one automatic reason ya gũtunywo marũa. No nĩ ngwenda kuga atĩ tũtitunyanaga marũa overnight. Twĩgakinya gũtunyana marũa rĩ, he tũndũ tũingĩ tũthiĩte na mbere. Then nĩ tuge nĩ inyuĩ mũregister mũrenda gũtuĩka savings and credit cooperative. Nĩ twambĩrĩria kuona atĩrĩrĩ, nĩ ngari mũragũra, na twarora bylaws na objectives cianyu So when you're not meeting your objectives, you are putting members' funds at risk. Sorry, nĩndĩraria gĩthũngũri handũ ha Gĩkũyũ. Nĩ mũreka atĩa, nĩ mũra compromise mbeca cia mũmemba, tondũ mũmemba ũcio ũkire for savings and credit. Nĩ mwambĩrĩria gwĩka maũndũ outside your objective. Nĩ tũtunyanaga marũa. Wa gatatũ, ĩcitagwo compliance to returns of the audited accounts. Nĩ tu understandaga rĩmwe wahota gũkorwo mũhĩndĩ mwa register the first year of reporting mwage gũcokia registered accounts. Nĩ tũmũheaga up to 3 years. So beyond 3 years angĩkorwo mũticoketie mabuku nĩ twagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Kũmũtunya license. Rĩu macio nĩ maũndũ marĩa, na nĩ ngwenda kuga haha atĩ angĩkorwo nĩ ũrathikĩrĩria na wĩ management committee-inĩ na mũticoketie your audited accounts in the span of 3 years, there is a letter out na nĩ tũrathiĩ na mbere na kũdiregister. Hĩndĩ ya kwenda tũtitunyanaga overnight. Koguo that is another thing. Then now the other one is where members kana obici nĩonire he maũndũ matarathiĩ wega. Hĩndĩ ĩyo watho nĩ ũnjĩtĩkĩrĩtie ndume inspection committee ĩndehere riboti ya mbere. Yandehere riboti rĩ, nyone kweli manjĩre gũkũ ti kwega. Then I institute what we call an inquiry. Inquiry no nyambĩrĩrie ndi on my own nĩ ũndũ wa inspection report, so ndingĩkĩũkĩra ũguo njuge inquiry to that. Kana members 2/3 of the members moke mauge nĩ tũrenda inquiry ĩkũ gũkũ. Kana creditor auge nĩ ndamaheire services na nĩ maremetwo nĩ kũndĩha mbeca, ũcio andehe njĩke atĩa? Njĩke inspection kana inquiry. Kana minister onake ena watho ũcio no anjĩre mĩrĩ kũrĩa na kũrĩa tikwe ĩka. So if we do an inquiry na tuone view maũndũ ti mega, then we can now dissolve
the society. Nĩ thengi mũno na Ngai kĩo kandũ nĩ maragĩthiĩ na mbere nĩ gũtaũkwo na hihi nĩ gũtaũkwo nĩ maũndũ ta maya na nĩ mwarĩkia gũtunya SACCO marũa mao gũkorwo magĩkĩruta wĩra, nĩ mwarĩkia gũkĩmĩ-dissolve na mwakiuga mũtegũrwo nĩ gũkorwo mũgĩthiĩ na mbere na wĩra wanyu. Kũrĩ Mũkenya ũkũigĩte mbeca ciake hau, hihi nao makorwo makĩrora kũ kana mũteithagia na njĩra ĩrĩkũ? Kĩũria kĩu nĩ kĩega na rĩmwe nĩ gĩtũmaga tũigue ngoro citũ igĩcurĩka, tondũ wendi witũ na ũngĩrora ĩnjĩrĩte growth and development of the cooperative. Tũtionaga ũhoro wa gĩkuũ no nĩ gũgĩkinyaga, tondũ ta ũrĩa tugire land buying cooperatives ciarĩkia wĩra wao actually the next logical step nĩ gwĩka atĩa, nĩ kũ-dissolve, nĩ kũnina. Nĩyo ĩkoragwo ĩ njega, tondũ ũrĩa twĩkaga nĩ gũthiĩ tũkarora kĩrĩa menakĩo jointly tuka-liquidate. Whatever is there, angĩkorwo kwĩna creditors tukamarĩha, angĩkorwo hena matigari wathikĩrĩria, angĩkorwo he creditors tukamarĩha, angĩkorwo hena matigari nĩrĩo mũmemba ekaga atĩa, arĩhagwo. The same principle nĩ thiaga ũguo even in SACCOs. And SACCOs mainly tondũ tugaga business yao nĩ savings and credit, no mbeca iria maigĩte. Nĩ gũthiaga atĩ mismanagement nĩ yoka. Nĩ tweka inquiry na nĩ tũ-establish biũ atĩ hena mismanagement. Nĩ tũkoragwo na experts arĩa mathiaga magatuonia mbeca ici ciahũthĩrirwo na njĩra ĩno, ciahũthĩrirwo na njĩra ĩno. Na tondũ ciahũthĩrirwo na njĩra ĩno it was not to the best interest of members. Angĩkorwo it was not to the best interest of the members, management committee nĩ ĩcachanjagwo, ĩkerwo ĩke atĩa, ĩrĩhe mbeca icio. Na cooperative tribunal nĩyo enforcaga maũndũ macio. No na tũkiuga nĩ macachanjagwo no mũhaka he maũndũ mangĩ tũkoragwo twĩkĩte before. Hena wealth declaration ĩkoragwo ĩkĩtwo, koguo nayo nĩ tũteithagia tondũ nĩ mekaga every 2 years just like the other public servants, public officers. Ũguo nĩ SACCO kuga mbeca iria marĩ nacio thĩinĩ wa SACCO ĩyo wealth declaration. Nĩhĩ wealth declaration nĩ kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ management committee nĩ chairman, no mũhaka nyonanie ndĩ chairman, tondũ nĩ ndoka kũrũgamĩrĩra indo ici cia mũingĩ ũyũ no mũhaka nyonanie my wealth. Nĩ tuge nĩ meka maũndũ marĩa magĩrĩru, no maũndũ mahĩta they were doing in the interest ya members, no maũndũ mahĩtana. Mbeca icio ũngĩgĩcia portion atĩa, tondũ hihi member nĩ mamerire nĩ twĩke ũndũ mũna kana nĩ tũnyihie interest kinya na andũ macoka maga mawĩra mavutwo mawĩra, you know, their circumstances. Koguo icio cikoragwo ciĩ lost to them. Na andũ a biacara mwambĩria biacara kwĩ hĩndĩ biacara ihĩaga. Rĩu nĩ tuge he mbeca ciatigara, nĩ twa deregister, nĩ tweka liquidation, he mbeca cieka atĩa, andũ marĩhagwo on a pro rata basis. Niĩ ndarutĩte mirioni 1, ũcio ũngĩ ararutĩte mirioni 2, kĩrĩa kĩonekana tũngĩrĩha ithuothe amemba othe nĩ magana merĩ on a pro rata, maybe 20% on a pro rata basis. Matarĩho 20% on a pro rata basis, icio ingĩ tukauga nĩ hathara. It is very sad. Yeah, it's sometimes very sad. But that is it. Ũguo to mũhaka Kenya mũndũ savete na SACCO te na SACCO yo nĩ yaharaga na nĩ yathira. To mũhaka ekore agicokerio mbeca iria save, tondũ kaingĩ andũ meciragia angĩkorwo nda savete 150 SACCO nĩ yathira. Ene SACCO magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩnjokeria mbeca icio. Ti ene SACCO nĩ yanyu, ririkana hau niho tũrahĩtanĩria, tondũ mũraiga ene SACCO nĩ itũ, na nĩkĩo tũraiga maũndũ maya matiũkaga overnight. Please tũkoragwo twĩ on top of things, tondũ nyamũ ĩno nĩ itũ. We are really delegating, but the power rests with us. Tũraiga thirikari ũrĩa ĩngĩka, na please mamenye that is the role of government. Thirikari ũrĩa ĩkaga nĩ ensure nĩ warutire ciringi, magathiĩ tondũ nĩ ta postmortem itiguo, tũgathiĩ tũkarora ciringi ĩno warutire yathire atĩa, nĩ yathire na njĩra njega. Nĩ tuge Nũngari nĩ weka atĩ uma chairman na nĩ waruta mbeca kuma SACCO account, ciaingĩra account-inĩ ya Nũngari, nĩ ciaima SACCO account yaingĩra icio, be rest assured thirikari igũcurumĩrĩra
to the last cent. No ndaiga angikorwo he biashara yekirwo for the best interest of the members na nĩ mwahĩtũkĩtie na nĩ yahĩa biashara nĩ yahĩa, surely government cannot do anything. No angĩkorwo mbeca cianyu nĩ mũrutire na nũngari no ũrĩa ũngiuma management committee nĩ maiya nĩ marũmagĩrwo maco, no njugire that is the last defense. Indemnity form ĩno tugaga thondekai, tondũ indemnity nũngari angĩkorwo nĩ akũiyũrĩtie mirioni 10 na nĩ aheanĩte mũgũnda wake wĩ guarantee, ĩyo nĩcio nĩ gwĩka atĩa ũkũgĩrwo. Reke tumũrĩke mũndũ ũyũ ũrauga nĩ aiga ciringi yake nao arĩa makĩrũgamĩrĩire SACCO nĩ makorwo makĩananga ciringi ĩyo. Mũtaratara nĩ ũrĩkũ wa mũkenya gũkorwo agĩkinyĩra mbeca ciake, na hihi kaingĩ tuonaga akenya magĩthiĩ kũgũthagũtha mũrango kũrĩa gũtagĩrĩire, nĩ hamagĩrwo nĩ gũkorwo magĩthiĩ? Wa mbere njugire first point of knock ni chairman, ni committee mwikiri to ni anyu ni mwikirire, na nikio njugire trust issues are very important, integrity issues are very important. Tugathuraga andũ arĩa tũramenya ngoro ciao rĩ ti cia gwĩtongia, ngoro ciao rĩ ci hamwe na ithuĩ, you know they understand. And na ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ mũnene wa kuga tũgĩthura andũ, reke yoso tuthure andũ mena mara understand maũndũ marĩa marũgamĩrĩire, tondũ rĩmwe nĩ tũthuraga andũ mũndũ athiĩ hau nĩ aheo nĩ tuge chair nĩ akinya arĩa twandĩka to no maka tũkĩandĩke professional na nĩ wathori magakorwo nĩ ũgĩkũrĩ mahota kũhiũria mũndũ ũcio, tohota na kuga nĩ mararĩire mbeca na hihi cirĩrĩirwo handũ ha. Kamĩtĩ yaga kũigua mũndũ ũyũ athiĩ nginya kũrĩ kamĩtĩ ĩngĩaga kũigua mwina watho umu protected na bylaws ni akuga no mwite mwicamanio muke hamwe muge maundu matirathie wega na mwoka hamwe na muge maundu matirathie wega na kwage guthondekwo ri andikai marua na mwikita mucamanio ucio ri no makamukoro mwandikite kinya kuri ithue through the county is the first stop of defense kinya ithue tumenya maundu matirathie we nigetha riu na ithu twambirie ku invoke the other instruments, inspection, then inquiry. Thina ukaga handu hamwe nike njoke thutha hanini ni mwakira muno ati ithu na tugiuka ri gwika inspection ri maundu ni mathukire muno kana inywe mwakira the next thing you are bringing ni twike inquiry tondu yumaga mucamanio-ini no yume mucamanio-ini inquiry tutingihota gwika inquiries kundu guo inywe no nyomo kuri ha mbeca ciake cia inquiry koguo rekei tuona tundu tutarathie wega na ni turageria kwira auditors yaitu riu ati report ya mumemba rekei tumitinie into small pieces iria ira understandika indicators ni iriku mbeca turagenerate ici mbeca kigina kina ni tuge ni igana rimwe 90% of that hi irathire cia allowances no ne gutuma mundu ambirie gwiciria what happened turenda break into such positions ati andu ni marahota ku understand mathabu maya tondu mathabu no maritu no ni turageria riu kumera tondu ni turona andu mena wendo na ni turamenya cooperative system imwe ya guteithia andu na ni turenda thii na mbere koguo ni turageria ku make things as simple as possible. Ni kurikireria turarikireria na ni nje kuri mundu wina kuri gwaraga arakiyuria ni twathie gwika miti ni twathie kwi andu ayo the tukire gukinyira ciringi iria twaigite SACCO-ini iria hihi ni gukorwo na ihinda riria magirwo ni gukorwo kana ihinda riria magirwo ni gukorwo rigithie na mbere nigetha makorwo magicokerio mbeca ciao. Okay, ni njiri mweri ni ku depend na severity ya maundu maya na ihenya nene tiro rigunaga mwahota guka muke kuri ithui tweka inquiry ri ni yugire inquiry ni ya gwika atia tweka inquiry ri maundu maria tuona mahitikagio ni AGL ithe ni gumwira ithe bata itu ni kumwira kina na kina tikia ikayuna nona tumirehe muadapt nyamu icio ri implementation ya bagiriria hau na tondu maita maingi ni turonire ati surcharge twacitigira cooperatives itirahota kurumirira ri ni turaoire over that matter ni turekire atia ni turoire koguo ni turateithia society iria itangihota gwika atia
actually turaruta wira kinya na AG ona AG ni ratuteithia tondu turonie kuri turi surcharge tureka na itireka atia itiratika affected. Tweka liquidation no it take a long time tondu agiko kwina mashira me igoti-ini no makameke atia mathikio agiko ndekirite 150,000 to muhakanyo na 150,000 agiko gutirai na mathiriri na mbeca ici ni igwika bari ukuriho 150 na whatever is on top of the amount of money that was realized tuliho on pro rata mundu rari na 150,000 na mundu rari na 10,000 matikuriho ndumwe makuriho maybe 10% nigetha mbeca icio ithire. Kiugo kia mwisho tugikirekereria uhoro uyu ni kurikiria turagikirekereria kana twagikirekereria. Kiugo kia mwisho ni kwira andu the cooperative model ni njega muno no ikwagira agikorwo ni tunyitanite agikorwo hena trust issues agikorwo ni turamioya itu handu hakwira andu ni anyu ni itu tondu we niwe umire na riciria riu muri na andu angi we niwe wekirire mbeca cia kwambiriria we ni urahuthira services tondu ta sako ni urahuthira services niwe itiguo na riu kiugo kia mwisho ri ndingenda kuga ri ni ati cooperative ni recognized ni thirikari na kwi maundu maingi muno tureka na guthi na mbere SACCOs ni ikuhuthirwo kuhe a member we deal with members kuhe a member mortgage products na twaheo mortgage products ni kuga he mbeca turi honekagirio agikorwa ma first time house owner home owner ni turi honekagirio ta hakwi 150. Koguo kwina maundu maingi muno tureka through the cooperative system tondu thirikari ni onete cooperative ni kindu kia bata no nigetha gikorwo gi kia bata we nani tunyitane to hold our office teams into account nigetha tuhote kuhingia muoroto wakwa na wa thirikari. Ni thengiu muno ni njeni maingi tungiakira ni tondu wa matha twakiuga ni ngatho muno makiria na kuri eroreri itu twakiuga ni ngatho muno makiria ni gwitikira wikorwo gitwirorera na twakiuka ni waikorwo githoma maundu meri matatu megie horo wigi SACCOs ni ngatho muno makiria thina mbere na guikara mitambo-ini ya Kameme TV riakwa ni Nungari wa Kamau.